Muthenya wa keri kerekaini ria mwisho ria kuria andu meyandikithie ta aikia kura wambiriirie tauni-ini ya Salga. Thabari ikurongorire gutigirira ati President Uhuru Kenyatta ni oria arumiriri ake meyandikithie ta aikia kura, no rita riri ndurumeni ikurongoririe kaunti ya Naikuru handu ya aruma riri mihango iraingira itinaini ria koma thayu. Andu aitu muthikire mumire mwiyandikithie na thiku ici nya ciatigara ni no tuteithia hau ciatigarwo thiku inya. Kaunti ya Naikuru ni ya kaunti iria ciahutirio muno ni bara ya thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 na 2008. Bara icio nicio ciacokire gutuma President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto matwaro igoti-ini ria kimabũrũri ria ICC, na miaka 10 thutha ucio President Uhuru Kenyatta eranĩire ati gutire hindi gukarũa gitongoria bũrũri. Tondũ nĩ mũĩ kũrĩ angĩ mendaga bara naguo na nĩ inyuĩ na nĩ inyuĩ nĩ mũĩ thĩna wa bara no gatũkenda gũcoka bara-inĩ. Rĩu ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, handũ ha tindi agĩtũinĩrĩra rĩaigua nĩgetha tũhũre rĩ, tũrenda tũe kura nĩgetha thaa igĩrĩ cia rũcinĩ tũkorwo nĩ tũmũinũkĩtie. Akihurira ndebe utongoria wake, President Uhuru Kenyatta no akinyiriire ati ni arabatara mbutu nene niguo arumiriri ake matigatigwo nja. Aruta watho ati mundu wothe wina waiting card no namba yake ya gibandi ni irikitie kuma andikithio ta muikia wa kura, dirisha ya wiyandikithie ta hingitwo nigetha anake aitu meyandikithie yetiguo bara icio cia tene cia kuga anake mahana gutire anake aitu othe riu niega matiri na thina ni mahe vitambulisho nĩgetha tũrute wĩra na inyuĩ njeci mũtigatuĩke mayangaire inyuĩ mũgũtũhũria. Nĩ mũkuoya kura ĩyo noyo njĩra tũkũhota kũhotana. President Uhuru Kenyatta no atobokirie maguru make uteti-ini wa waki wa ndemu ya Itare iria mutongoria wa mung'ethaniro oigite ati wona yarika gwakwo igucenjia njira ya mai kuma mutito-ini wa Mau niguo manyuo ni andu a Naikuru, undu uria ungihuithia mai njũĩ-ini cia Sondu, Gucha, Mara, Nyando na Migori na macungiriro ni kaunti iria ihuthagira mai macio gutuo weru. President auga ati ucio ni uteti wa mbeca inyanya. Kuhurithania andu ni undu wa mai kana iciria aria mekunyua mai acio ti andu tonao muri andu na tutiguthiga ndimwiraga nie ndangimakia na ndangindisha tukuruta wĩra ũrĩa tũkũruta. Wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ ũkũrutwo nĩtiguo, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa andũ ti wa nyamũ, na o mũndũ ena haki ya gũkorwo nĩ ararorwo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩtiguo warugaga nĩ mũgũtĩkania nani ndamũthaitha mũndeithie ngerie nyinũkie mũndũ ũyũ nĩgetha kana akoya mũndũ ũngĩ thĩna. Ni ihenya ria kuhanyukania na mathaa, President Uhuru Kenyatta akienda gutigirira ati thikũ ici nini ciatigara ni oria andu ake meyumirie na njira nene nigetha meyandikithie ta aikia kura makahota kumucokia tariki 8 mweri wa 8. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Waweru wa Nyambura.